Nĩ thengio mũno makĩria. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia. Mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrakĩona mwanake mũrũngarũ Ken Maina akĩrũgamĩte oro wega gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩtũmenyithia na gũtũkundia mohoro megiĩ mathako. Na mamwe ma marĩa Ken Maina egũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩ kĩrabu kĩa Juventus kĩrĩa gĩthakaga ligi ya Italia Serie A bũrũri-inĩ wa Italy rĩu nĩ gĩkinyĩtie quarter finals cia Coppa Italia, na nĩ thutha wakĩo kwandĩkithia ũhotani wa mbaũ 2-0 magĩthaka na Bologna. Juventus rĩu megũthaka na mũhotani gatagatĩ ga Cagliari na Atalanta. Mũthenya wa Wednesday magathaka na AC Milan gĩkombe-inĩ kĩa Super Coppa Italians. Ken Maina, ũtũmenyithie maya na mangĩ maingĩ, nĩ amu nĩ ndaigua hena marĩtwa gatagatĩ-inĩ kau marahĩngĩcithania, no hatikĩrĩ ũndũ. Ken Maina, ingĩra nĩguo tũmenyithie maya na mangĩ maingĩ. Kĩrabu gĩkĩ gĩtagwo Juventus gĩthaka thĩinĩ wa ngucanio icio cia Serie A kũrĩa mwena wa Italy, gĩtongoragio nĩ coach ũcio wĩtagwo Massimiliano Allegri. Na mũthenya wa ira magĩthaka ngucanio nĩ atĩ mũthaki wĩtagwo Moise Kean hamwe na Federico Bernardeschi nĩ marabungĩire kĩrabu kĩu gĩtongoragio nĩ coach ũcio ndakwĩra etagwo Massimiliano Allegri. Na thĩinĩ wa ngucanio icio cia Serie A, kĩrabu gĩkĩ kĩa Juventus nokĩo gĩthiĩte na mbere gũtongoria me unbeaten thĩinĩ wa ngucanio icio. Tume kũu bũrũri wa Italy tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na thutha wa wiki akuhĩ cithiĩte mũno ta 5, kĩrabu gĩa KCB nĩ kĩrakorirwo gĩkĩnina 20th match unbeaten ya kĩrabu gĩtagwo, kana kĩraninwo 20th match unbeaten nĩ kĩrabu gĩtagwo Nondis. Ici nĩ ngucanio cia rugby iria cirathakĩrwo mũthenya wa ira thoko mahurũkĩte handũ-inĩ ha wiki 5, na kĩrabu gĩkĩ gĩtagwo Nondis mũthenya wa ira kĩrakorwo gĩkĩhota kĩrabu gĩtagwo Impala Saracens na seti 22-22. Rĩrĩa nĩ rita rĩa gatandatũ rĩa ngucanio ici cia Kenya Cup gũkorwo gĩgĩthakwo kũrĩa mwena wa RFUEA Grounds gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩu ũhotani wa kĩrabu gĩkĩ gĩtagwo Nondis ũmambatĩrĩtie nginya namba 4 thĩinĩ wa ngucanio ici kana thĩinĩ wa ligi ĩno mena points 19, nakĩo kĩrabu gĩkĩ gĩtagwo Impala Saracens gĩgakorwo gĩkĩgwa nginya namba 5. Kenya Harlequins na marakorwo makĩhota kĩrabu gĩtagwo Top Fry Nakuru na seti 33-21. Nakuo kũrĩa mwena wa Kakamega, kĩrabu gĩtagwo Kabras Sugar kĩrathiĩ na mbere gũtwarithia ũhotani wao me unbeaten rita rĩa gatandatũ thutha wa kũhota kĩrabu gĩtagwo Menengai Oilers na seti 41-5. KCB no marathiĩ na mbere gwĩkĩra pressure gwĩ kĩrabu kĩrĩa gĩtongoretie thĩinĩ wa ngucanio ici cia kĩrĩa gĩtagwo Kabras Sugar thutha wa kũhota kĩrabu gĩtagwo Homeboys RFC na seti 50-3. Black Blood nao marahotwo, sorry, nĩ kĩrabu kĩu gĩtagwo Homeboys, nakĩo kĩrabu gĩa KCB marakoretwo mahota Kabras Sugar, nayo Homeboys arahota Black Blood na seti 35-23, na ũguo marambatĩra nginya namba 7. Mwamba RFC nao marahota Strathmore rita rĩa gatandatũ kĩrũmanĩrĩrio na seti 45-47, kana marahotwo, Strathmore ĩrahotwo seti 47-25. Mũthako ũcio ũrathakĩrwo kũrĩa mwena wa Strathmore University. Thĩinĩ wa ngucanio cia SportPesa Kenya Premier League, ngucanio kana iria cirĩkĩtie gũcokereria nĩ kĩrabu kĩa Mathare United almaarufu The Slum Boys matongoretio nĩ coach ũcio wĩtagwo Francis Kimanzi, mũthenya wa ira no marathire na mbere kwandĩkithia unbeaten run yao thĩinĩ wa ngucanio cia Kenya Premier League. Mathakĩte mechi 7 matarĩ marahotwo nĩ kĩrabu o na kĩmwe, thutha wa gũkorwo makĩhota kĩrabu gĩtagwo Tusker almaarufu The Brewers na bao 2-1. Johnson Omurwa nĩ ũrabungire bao ya mbere, nake James Kinyanjui arafunga bao ya kerĩ gũbungĩra kĩrabu gĩkĩ gĩa Slum Boys, arĩa mena points 17 thĩinĩ wa ngucanio cia SportPesa Kenya Premier League. Peter Nzuki nĩ ũrabungire Tusker FC ĩno ĩmwe ya kusitili fedheha. Ũhotani wa Mathare United ũmatũmĩte matongorie ligi ĩno ya SportPesa Kenya Premier League mena points 2. Nakuo kũrĩa mwena igũrũ wa kĩrabu kĩa Gor Mahia, nakuo kũrĩa mwena wa Furaha Stadium, Bandari FC marakorwo makĩhota Mount Kenya United na bao 2-1. KCB marahota AFC Leopards na bao 1-0, narĩo nĩguo ũhotani wao wa mbere wa kĩrabu gĩkĩ gĩtagwo KCB thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ. Bao ĩrabungwo mũthaki wĩtagwo Kennedy Owino. Kakamega Homeboys thĩinĩ wa ngucanio cia SportPesa Kenya Premier League no marahota Zoo Kericho na bao 1-1. Kabira kau karathakĩrwo kũrĩa mwena wa Bukungu Stadium, kũu nĩ mwena wa Kakamega. Tũingĩ thĩinĩ wa ngucanio cia English Premier League, nĩ atĩ coaches wa kĩrabu kĩa Liverpool wĩtagwo Jurgen Klopp augĩte atĩ kĩrabu gĩkĩ gĩake kĩa Liverpool muga they will never walk alone, they are not playing any childish game again, thutha wa mũthenya wa ira gũkorwo makĩandĩkithia ũhotani magĩthaka na kĩrabu gĩtagwo Brighton and Hove Albion na kũmahota bao 1-0, kana mũthaki ũrĩa nĩ the best in Africa wĩtagwo Mohamed Salah wa kuma bũrũri wa Egypt kũgerera mũkwanjũ wa penalty. Mũthaki wĩtagwo Pascal Gross nĩ ũragũithire mũthaki wĩtagwo Mohamed Salah harĩa mwena wa box, nake Mohamed Salah arakorwo agĩtugwo penalty ĩyo na arakorwo agĩbungĩra kĩrabu kĩu kĩa Liverpool arĩa rĩu matongoretie thĩinĩ wa ligi ĩno ya English Premier League, matigĩte kĩrabu kĩa Manchester City na points 7. West Ham United no marahota kĩrabu gĩtagwo Arsenal magithakĩra kũrĩa mwena wa London Stadium namba 1-0. Leicester City marahotwo nĩ kĩrabu gĩtagwo Southampton namba 2-1. Chelsea the Blues arĩa mararĩkia kwenderia mũthaki wao kũrĩa mwena wa Monaco wĩtagwo Cesc Fabregas, gĩthakagĩra kĩrabu kũrĩa mwena wa Ligue 1, gũthiĩ gũthaka na ũrĩa wathaka nake thĩinĩ wa kĩrabu kĩa Arsenal na ũrĩa rĩu nĩ coaches wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Monaco wĩtagwo Thierry Henry. Chelsea irahota Newcastle namba 2-1. Liverpool rĩu nĩo matongoretie thĩinĩ wa ligi ĩno na points 57, City mena 50. Chelsea thutha wa gũkorwo makĩandĩkithia ũhotani mũthenya wa ira bao 2-1 marũgamĩire namba 4 na point 47. Nao Arsenal thutha wa kũhotwo nĩ kĩrabu kĩu kĩa West Ham United kũrĩa kĩharo gĩtagwo London Stadium mena namba 5 points 41. Ĩno nĩ mĩario ya Jurgen Klopp thutha wa gũkorwo akĩandĩkithia ũhotani mũthenya wa ira thĩinĩ wa ngucanio ĩyo ya English Premier League magĩthaka na kĩrabu kĩu gĩtagwo Brighton and Hove Albion. We never speak really about the games before. We concentrate on that game, and we knew that it's really difficult to take all 3 points here. So I'm completely happy with even with the way we did it, because I saw pretty early in the game, yeah, that's the harsh one today. That's really tough, that to come through. They do well, and they today as well. And then you have to score early and to keep the momentum going, and that the scoring momentum we didn't have today. We had creating was okay, but finishing was not we were not at our best. Tukiingira kuria mwena wa Faranja thĩinĩ wa ngucanio kana ligi ĩtagwo Ligue 1 kũu nĩ mwena wa France, kĩrabu gĩtagwo Paris Saint-Germain nakĩo no kĩrathiĩ na mbere gũtongoria thĩinĩ wa ligi ĩno kana ligi ĩno ya Ligue 1, mathakĩte mechi 18 matarĩ marahotwo mechi ona ĩmwe thutha mũthenya wa ira gũkorwo makĩhota kĩrabu gĩtagwo Amiens na bao 3-0. Edison Cavani arabungia ndagĩka 57 kũrĩa mũkwanja wa penalty, nake Kylian Mbappe ũrĩa nĩwe top scorer thĩinĩ wa ligi ĩno ya France ya Ligue 1 arabunga ndagĩka 70, nake Marcos Correa almarufu the Makuino wa kuma bũrũri wa Brazil arafunga ndagĩka 79. Khalid Adenon wathakĩra kĩrabu gĩkĩ kĩa Amiens arakorwo akĩheo red card thutha wa gũkorwo agĩtũngio yellow cards 2 na arakorwo akĩheo red card ndagĩka 60. Rĩu Kylian Mbappe ũrĩa nĩ youngster kũrĩa mwena wa Ligue 1 bũrũri wa France abungĩte bao 14 thĩinĩ wa ligi ĩno ya kũrĩa mwena wa France na bao 17 thĩinĩ wa mechi iria ciothe kĩrabu gĩkĩ gĩtagwo Paris Saint-Germain gĩthakĩte. Rĩu PSG mena points kana matongoretie thĩinĩ wa ligi ĩno ya France Ligue 1 points 13 igũrũ wa namba 2 arĩa nĩo megũgĩtwo Lille, na mena 2 games in hand kana mena match 2 kĩrabu gĩkĩ gĩa Paris Saint-Germain matathakĩte. Koguo angĩkorwo nĩ magũkorwo makĩandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa mechi icio 2 nakĩo kĩrabu gĩkĩ kĩa Lille gĩkorwo gĩkĩhotwo, nĩ kuga atĩ kĩrabu gĩkĩ kĩa PSG kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩneana coaches wĩtagwo Unai Emery gwĩ kĩrabu kĩa Arsenal gĩgũkorwo gĩtongoretie ligi ĩno ya France Ligue 1 points 16 igũrũ wa namba 2. Akili ni nywere mena points 15, nakĩo kĩrabu gĩkĩ kĩa Lille kĩna points 37. Kangara nĩ mũthenya ũrĩa nĩ atĩ Guingamp marahotire kana marahotwo nĩ kĩrabu gĩtagwo Saint-Etienne namba 1-0, na Nice marahota Bordeaux namba 1-0. Cavani. Гол. Cavani с мячом. И передача на Кильяна Мбаппе. Гол! Кильян Мбаппе. Шикарная атака. Но здесь Дракслер и Маркиньос. Gwĩ tarĩki 13 mweri wa Januari mĩaka-inĩ mĩhĩtũku itagũkwĩra nĩ ĩrĩkũ, thaa 3 cia ũtukũ nĩguo nderirwo nĩ maitũ mũnjiari atĩ nĩguo ndakorirwo ngĩciarwo. Kuga atĩa ũmũthĩ nĩguo ndĩracerekea birthday yakwa. Koguo gĩkorwo wĩ hau no gĩũke ũnjitĩrĩrie maĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV, na hau nĩho ngũkorwo ngĩkũnjĩra mweka wakwa wa Kisport hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩndagũtwara iharo-inĩ ngũrani ngũrani kama kawa Ken Maina almarufu the Boxer. Ngũgũtiga na mĩario yario mũthaki ũthakaga pool wa kuma bũrũri wa Japan aciarirwo tarĩki 10 mwaka wa 1983 wĩtagwo Nayuki Oi, agĩkorwo agĩkwo interview agĩkorwo akĩ-congratulate kana agĩtũmĩra ndũmĩrĩri cia kwĩhe hinya kana kwĩ-congratulate, akiuga to nginya akorwo agĩeterera gũkorwo agĩ-congratulate nĩ mũndũ ũngĩ o wothe. Koguo onawe wĩ hau weka kaũndũ kega, don't wait anyone to congratulate you, congratulate yourself. Akili ni nywele. Happy he was after the match. But we thought you'd won it a couple of racks before you did win it. My name is Naoyuki Oi. Today very lucky. Congratulations me! Yay! English a little, no problem, only so. Thengio mũno Ken Maina nĩ ũndũ wa riboti icio ciĩgiĩ mathako. Ngũkwĩrĩte hau kabere he marĩtwa megũkĩhĩngĩcithana kana Ndakĩmaigua megũtũma Ken Maina. ndukanĩrwo. Nĩ akorwo akĩmagweta hau ũguo na nĩ ma nĩ marĩtwa momũ. Ra niĩ ndirĩ. Marenda mũndũ ũtekũhota gũkorwo akĩrũma rũrĩmĩ. Ona we ndĩramenya hau nĩ ũngĩathiĩ ũguo hane. No hatikĩrĩ ũndũ. Nĩguo. Mwĩroreri tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro nginya thaa ici tũkirie gwĩkĩra gaturumo. Nĩ amu wona ciarĩkia kwĩgera thaa 3 tũgũkorwo tũrĩ haha tũkũmenyithia marĩa andĩki aitũ a mohoro megũkorwo matũkinyĩirie. Niĩ ndicenjetie rĩtwa, njĩtagwo Wahu wa Kamau, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Susan Kibe. Na nĩ rĩtwa rĩakwa no Mũirũrĩ John. Mũtũcemanie wona ciĩhanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro ithaa-inĩ rĩu, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.